Niguo gwithema kumana na mitino ya barabara iria ikuruhanagia nduthi guku bururi-ini, riu atwarithia a nduthi ni maikirio retana ria kugia na wigiriki barabara-ini makiria riri twerekeire mambura muno ni turageria kumathaitha ona nitukumareheire nginya andu a cukuru driving school magerie kumathomithia onao nitwarikanira nao mundu akona wigiriki barabara-ini tondu mitino ni ikikaga muno hingona ya thiguku ni retana rikitio hindi ya gikaro kia atwarithia aya na ahuri biashara mwena wa uthaya uria matugitwo na indo cia wabici. Atwarithia aya makiranira kwaraniria na aruna ao aria maunagira ritho mawatho ma barabara. Ndithemba tole ihinda ria miago mingi rigikinya makinyie ihinda ria riagirire na nigetha muturire wao thii na mbere. Ngumwihoya wona wathi barabara-ini oko ni uthire ikeno-ini ambe utigane na kibikibi kuo ni mwenzako agutware kibikibi rucio ni ukamikora no mitwarithie wathi ikeno-ini ciaku tiga gutwarithia kibikibi. Undu uria ungi ni uhoro wigie speed nitwarikanira haha ati nitukunyihia speed. Mundu wothe uramenya ni akoretwo akiongongereraga speed ringi ni uthire to maundu-ini twaku no waigua hingi no wacererwo ni wenda gukinya haria na ihenya tupunguze speed na nigetha tunyihie mitino barabara-ini citu. Onjoria aya na moritie atwarithia a nduthi kwaga gwitikira ruhonge ruru ruhakwo ndoro ona kana kuingirirwo ni ekinae aria mathukagiria nduthi ngumo. Ukaigua ni ng'ombe ya mundu irathirwo ikaiyo na irakuirwo na nduthi kana ona nduthi cio cienyewe ni ciraiwo no riu ngwiciria andu acio mari kindu kimwe na mari na group maundu ta macio tondu riu ni marikoragwo makimenya uyu ndakoragwo ari mundu mwega ni mukoro onako akoragwo ari nduthi-ini riu mangiunga noguo twamanyitithania ni marihotaga gukorwo makigiriria maundu ta macio. Atwarithia aya makiuga uteithio uria mamukirite kuma kuri onjoria aya ni ukumahotithia gukorwo na wabici ihandite wega. Ni tukenete tondu ru wabici itu ni kugia na records njega mahinda matene tutirakorwo na record nginyaniru na riu tukuhota kuiga records citu oko ni savings citu mundu athie ni arihotaga ku access savings yake na record yake na njira iria yagiriire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.